Morning, good morning, good morning, mwĩroreri wa Kameme. Nĩ ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Thiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra yarĩ kĩratha. Tabarĩra ĩno tũkĩrehagĩra twĩna Wangeci wa Kariũki. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Rari, na mũmbunge wakwa nĩ acoka gũkorwo akinya thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũmwetereire mũno. Good morning, sir. Ũhoro waku? Morning, good morning, Bwana Boro. Ũrĩ okuo wega? Eh, mzuri sana. Good morning, Bwana Mwathi. Ndagera mũno nĩ gũkũ. Twĩrĩgaine last year, by the way, hĩndĩ ĩrĩa ya mũcemanio. Eh, turegene hĩndĩ ya Noguo public twĩrĩ. participation mweri 30 December. Ũrĩ okuo wega? Ndũnokaga kũrĩa Kambũrũ. Nĩ ndĩraremirwo. Eh, Amba ũgeithanie kamũira tũthiĩte na mbere. Mwĩroreri wa Kameme handũ hothe warũma Kenya ng'ima, mũno makĩria kũrĩa gwitũ matũra ma Rari, ngũgĩthiĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na wendo wa Mwathani geithĩka. Ndĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma bũrũri na mũno makĩria maũndũ ma ũkũria. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ. Twakorwo tũkĩrora ngathĩti na kamũira tũthiĩte maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria rĩ, ndĩrenda kũigua mawoni maku ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Kwĩna boundary review cirekwo, nĩ kuma next month gũthiĩ nginyagia 2021. Wĩna mwĩhoko atĩ IEBC nĩ megũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo magĩka boundaries reviews icio? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Na gĩa kerĩ, nĩgetha ũnyitanie cierĩ rĩ, nĩ ũkuona rarita ĩ nene mũno yagĩrĩire kũrengwo maita merĩ? Ndĩna mwĩhoko atĩ IEBC nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio na njĩra ya ũigĩrĩrĩku mwega, no mũno makĩria no tũrakĩbatara gũkĩmĩcũthĩrĩria wega tuone kana representation ya matũra mothe nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Ũhoro wa kũgaywo kwa mĩhaka nakuo, constitution nĩ yugĩte tũtigũkĩria constituencies 290, so mĩhaka thaa ici kaingĩ kaingĩ nĩ kũ adjust kũrĩa ĩroneka kũhinyĩrĩirio na kũrĩa kũroneka gwĩ kũingĩ. Na ningĩ constitution nĩ ĩcokete ĩkauga constituency no nginya ĩkorwo na population ya over 30,000, anga nĩ 50,000. Na ona thĩinĩ wa constituency iria twĩ nacio thaa ici cina andũ less than 50,000, ta 30,000, ta na gũkũ Lagdera na kĩ, twa consider wariĩ wa constituency ĩyo, tondũ tũkũndũ ta North Hall, constituency ĩyo ĩigana Central Kenya yothe na ĩna andũ 30,000. Rĩu gwitũ, okorwo nĩ gwitũ Rari, constituency itũ ĩna registered voters 76,000. 76,000 nĩ 76,000. Ũngĩmĩrora, ndikuona hena ũndũ ĩngĩhota kũgaĩka ĩtuĩke constituency igĩrĩ, tondũ ũngĩkĩgaa mwena ũyũ na ũyũ, hatirĩ he mwena ũgũkinyia 50,000 wĩ ika. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ makĩrora mĩhaka ĩyo, hihi nĩ matũra mamwe, ta rĩu thĩinĩ wa constituency itũ, ũngĩũka mwena ũyũ wa kĩanda, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo Gatamayo division, na nĩ ĩrĩ wodi igĩrĩ, nĩ ĩrĩ Nyandũma na nĩ ĩrĩ Kambũrũ, no ĩ gatagatĩ, gĩtagatĩ gĩkĩ gĩothe kuma harĩa mũtitũ Mũiri gũikũrũka nginya Kamũcege, hatimenyekaga kana he Nyandũma kana he Kambũrũ. Ngwĩciria ta hau ũguo no moke na magerie gũ create wodi ĩngĩ gatagatĩ ĩtekũ disrupt maũndũ maingĩ. Haya, tweterere tuone maũndũ macio ma boundary review ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. No twambe tũingĩrĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Anene a rũhonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ maugĩte atĩ ekũĩrwo ma 35 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ciĩko cia ũici na ũndũ o ũndũ ũmwe na kũnyamaria aikari a mũciĩ wa gũkũ Nairobi. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, kamanda wa borithi Japheth Koome araugire atĩ kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ gũcũngĩrĩirio nĩ ũteti ũrĩa ũrariũkio ũrĩa ũrariũkirio ica ikuhĩ, tondũ mbeca nyingĩ nĩ irakoretwo igĩthiũrũrũka mĩhuko-inĩ ya andũ. Koome nĩ areranĩire atĩ birigiceni ĩno no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio kaimana. Reke tũigue ũhoro ũcio wega, kwamba twambe tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Njenga wa Wambui, tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Ũhagũku wa ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, kũrĩa rĩu ekinaĩ aya makĩrĩtie njano, nĩ amu maraiya mũingĩ mũthenya barigici meroreirwo. Na rĩu maraiya mindira ona wig cia atumia cia njuĩrĩ irĩ kĩongo. Atĩ nĩ gũkĩra ndendaga gũkĩra bara, ngerete gatagatĩ ka ngari igĩrĩ. Ũrĩa wĩ mbere yakwa nĩ mũici, niĩ ndĩ gatagatĩ, thutha wakwa rĩ nĩ mũici ũngĩ, ngĩrengwo mbagi. Na makoragwo na karatathi, warengwo mbagi rĩ, indo igũaga karatathi. No na rĩu mũreciria, ũreciria nĩ gũtindĩkana mũratindĩkana, tondũ nĩ kagapu gaka kanini gatagatĩ ka ngari igĩrĩ. Koguo rĩ, indo ikagwa nakũ? Na kũu karatathi-inĩ. Ũkinya mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ndũrĩ kĩndũ. Ũgakora ndũrĩ ona kĩ. Na andũ arĩa mararuta wĩra ũcio rĩ, ona nĩ atumia, ti arũme. Andũ aingĩ nĩ atumia. Niĩ mbagi ndatinirio nĩ mũtumia. Na rĩrĩa ndahũgũrire ngĩona biũ biũ ndirĩ kĩndũ rĩ, no kũra morire. Ĩkorwo ta rĩngĩ nĩ njĩkĩrĩte mindira ya goro kana mũgathĩ rĩ, nĩ thiaga ngĩmenyaga niĩ mwene nĩ anytime ta rĩngĩ ũngĩcemania na mũndũ. Wone ta rĩngĩ ona kũgeithia mũndũ ni ndigeithagia mũndũ na moko ũguo biũ biũ. Njĩkĩrĩte kĩndũ kĩa goro, niĩ nyendaga gũka ngathi cuguri ciakwa nyinũkĩte. Haha tiho mũico, nĩ amu waya gwĩciria we ndũngĩiyĩka, no aya marahũthĩra wara ũtangĩmenyeka na mũcũngĩrĩrio ũgekora ndũrĩ ona kĩ. Friday kairĩtu kamwe gokĩte haha getuĩte ũrĩa ge gathaka, gagaperemba mũtumia, ngĩkonaga ngĩkanyita area police station harĩa o hau, ndagĩka nini gakĩruta thimũ na gĩbandĩ kĩa mũtumia ũcio aire. Ngĩona mũndũ oka mbere yakwa agĩtua atĩ nĩ kũ block, nĩ kũhinga bara arahinga, kumbe kwĩna ũngĩ thutha ũrageria rĩu kũnyingĩra mũhuko. Rĩu ndageria kwaria na ũyũ ũrĩa ũngĩ ena gũkũ thutha, rĩu na ndiramenya hena mũndũ wĩ thutha, rĩu gakora nĩ akũingĩrire mũhuko. Kuongerereka gwa ciĩko ici rĩu nĩ kũgucĩrĩirie anene a ũgitĩri gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, harĩa rĩu matangathĩte birigiceni ya kũhũrana na tũrĩa nĩme tũtũ. Kũringana na komanda wa borithi gũkũ Nairobi Japheth Kome, birigiceni ya gwethana na itoi ici nĩ ĩthiĩte na mbere, kũrĩa nginyagia rĩu makĩria mekũĩrwo 35 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. We were able to recover last month alone, the month of December, we were able to recover 27 firearms. Very new Seska pistols. So the message we want to send here, these operations will continue. We will do everything possible to ensure that we nab those petty criminals, those petty criminals in the city. And of course the slum areas. Slum areas, the matatu terminals, and so on and so forth. Mwiroreri wa Kameme TV, haha tũrĩ nĩ mwena wa Archives, mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩ handũ haroneka hena andũ aingĩ, andũ mekeneire, na handũ hahana ta hena ũgitĩri wa kũigana na mũingĩ ma. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ haha niho andũ aingĩ maiyagĩrwo, na aingĩ ao magatigwo makĩrĩra matarĩ na wa gwĩka. Oho wongerereku wa ũici mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi no ũgucĩrĩirie ritho rĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na mogwati gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa maratara mũingĩ wĩhũge na mĩena yothe mũndũ akuhĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe atoĩ, matigane na ũhũthĩri wa thimũ mũingĩ-inĩ, na oho matige kũgeraga tũcocoro-inĩ, na rĩrĩa mũndũ ahithũkĩrwo nĩ ekinaĩ nĩ wega wahota ũkahoyaga ũteithio, na wahota no ũthande mbu, nao andũ kana mũingĩ arĩa maigua mbu ĩno metĩkĩrage gwĩtĩka mona mũndũ e ũgwati-inĩ. Imwe cia icigo iria kũrerĩkana nĩ ũgwati mũnene harĩ aikari a Nairobi nĩ mwena wa Archives, Luthuri Avenue, Moi Avenue, Railways, Muthurwa, Koja na ingĩ nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Hau niho turenda kwambĩka ndereti itũ rũcinĩ rũrũ, tondũ ũgitĩri thĩinĩ wa Nairobi nĩ ũhagũkĩte mũno, na nĩ gũgũkorwo gũkĩbatarania mũno gũkorwo kwĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhagĩkwo ya gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ wakorwo ũkĩgacĩrithio. Rĩu rĩ, ũgitĩri ũkoragwo wĩ function ya national government, no nayo county government nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩte itemi na njĩra ngũrani ngũrani. Nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, county government makinya ma kana function ciao ĩgũkinyia ha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩra, nayo national government rĩ, nĩ ha ĩgũkorwo ĩkĩrehe maũndũ mayo kana gũkorwo ĩkĩgerio nayo kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa capital city. Ngũririkania atĩ Nairobi nĩguo mũciĩ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Eastern Central Africa, na nĩguo ona thĩinĩ wa thĩ nĩ ũkoragwo wĩ key mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ mũciĩ strategic mũno nĩ ũndũ wa Kenya harĩa ĩkoragwo. Koguo nĩ tũkwenda kũigua mawoni maku, we ũkuona atĩa gũkorwo ũkĩongererwo thigari? Ũngĩnyita ngathĩti ya Daily Nation, People Daily, karatathi ka namba 2, nĩ ũkuona atĩ kwĩna squad njerũ ya thigari ĩrakorirwo ĩkĩbomwo. Nĩ ũkuona ũndũ ũcio ũgũkorwo ũkĩruta wĩra ĩ, kana nĩ maũndũ tu ma kũhumba andũ maitho? Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke twaranĩrie. Mwathi, ũhoro wĩgiĩ we ugire ndũrona special squad ĩkĩrehe any difference. Ĩĩ, on a long term basis ndĩngĩrehe any difference. Nĩ magũka manjie wĩra ũcio, hihi wiki ĩmwe nĩ makũiguĩka. Nĩ ndona borithi maroiga atĩ already nĩ maranyitĩte andũ 30. 35. Andũ 35. Koguo rĩu ĩgũkorwo first of all ĩingĩre ũguo ĩnyitanyite andũ. Ta ũrĩa tũĩ Kenya nĩ njĩra ĩrĩa maũndũ mathiaga, macoke makinye hĩndĩ makwanjia rĩu kũheagwo kanyamũ, mamanyita makaheo kanyamũ, nĩ makete mamajoin, na nĩkĩo Ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkĩrĩo nĩ mũtwe, ndagĩtarĩ iria njũru iheaga mũndũ Panadol. Wacoka rĩngĩ akũhe nyamũ ĩtagwo Migranil, kana magakũhe Betapain ĩ ya ruo rũingĩ. No ndagĩtarĩ mwega oigaga thiĩ harĩa ũrutwo thakame, nĩgetha tũmenye gĩtũmi gĩa kũrĩo nĩ mũtwe nĩ kĩ. Na gĩtũmi gĩa kũrĩo mũtwe kĩahota gũkorwo nĩ malaria, ahota gũkorwo nĩ high blood pressure, no korwo ndũrĩire, no korwo ndũrĩte. Koguo ĩgakorwo nĩ maũndũ matiganĩte. Rĩu ndagĩtarĩ angĩmenya rĩ, nĩ ahotaga gũkũhe treatment ĩrĩa gũthondeka ũhoro ũcio. Maũndũ maya ma Nairobi ma mugging, nĩ ndaigua gũkĩheanwo atĩ nĩ tondũ kũrarĩ na siasa na nĩ kwarĩ na mbeca nyingĩ. Ũcio nĩ is very lazy thinking. Nĩ meciria mekuga atĩ makunderu mũno. Na moimĩte kũrĩ atongoria rĩu ũgakĩigua ona wĩna thithio nawe tondũ nĩ ũreciria maũndũ-inĩ maya mangĩ mothe rĩ, mũtongoria ũcio areciria atĩa, ndaratwĩcirĩria wega. Hena long term solution. Na long term solution rĩrĩ nĩ gũkorwo na order. Order nĩ yathirire. Na order yathirire nĩ ũndũ wa siasa. Gwĩtĩkĩrio gũkorwo na hawkers kũndũ guothe, wathiĩ Moi Avenue, wathiĩ Luthuli Avenue, wathiĩ bara ciothe rĩu ona ndĩronio ona haha Kencom nao nĩ manjĩtie kũingĩrĩra kwendia. Ũgakora andũ marabanga indo ona bara gatagatĩ, maka block ngari. Two, nĩ ngũgwetete ũkarehe bodaboda nginya taũni thĩiniĩ, na nĩ tũiguĩte maũndũ marĩa bodaboda ciĩkĩte atĩa, ciĩkaga. Wa gatatũ, matatũ nĩ ciaheirwo rũtha gũkorwo nĩ they are law unto themselves. Gũtirĩ mũndũ ũmoragia anything. Thiĩ Nairobi wone ũmũthĩ mapaka anywhere, madropa anywhere, mapika anywhere, nĩ marumanaga, nĩ meka, you know, kuma mĩcũkĩ ngwĩciria nĩ twacokire o harĩa twarĩ. Na rĩu nĩ tũrĩa kuga Bible yugaga atĩ ngoma ngĩcoka ndacokaga wika, macokaga me mũgwanja. Maũndũ macio ũngĩanjia kũma solve ũmũthĩ, kũma unravel ũmũthĩ, nĩguo ngĩkorwo na nĩ kũ require nyamũ twĩtaga na gĩthũngũ political will, nĩgetha gũkorwo na mũtongoria ũkuga atĩ ĩhĩ, ndĩrenda Nairobi ĩno mĩaka 15 ĩgũka rĩ, ĩgakorwo ĩhana ũndũ mũna. Nĩ maũndũ magĩrĩirwo njagĩrĩirwo gwĩka. Biacara ciagĩrĩirwo gũtuĩka formal, biacara ciagĩrĩirwo kũrutwo nĩgetha andũ marĩhe magoti, na andũ arĩa matarĩ na formal biacara rĩ, no mathiĩ macarĩrio kũndũ gwa kũruta wĩra. Tondũ ta rĩu nĩ ũramenya kwĩna thoko na nja na ititũmagĩrwo, tondũ andũ othe mekire atĩa, macokire Nairobi. Andũ macoke twĩcirie a proper plan nĩgetha andũ acio mehere. Ũngĩkora ũngĩkĩra formal way ya kũruta wĩra, ona ungumania ũcio nĩ ũgwĩka atĩa, mĩtugo ya ũici nĩ ĩgũikũrũka. Mheshimiwa, we nĩ ũkuona ta gũkorwo tũkĩrehe special squad gũthondekwo ĩkorwo ĩkĩgeria kũ, tondũ andũ nĩ maitirwo mũno Nairobi ĩno, nĩ ũkuona ta kuongerera thigari kana gũthondeka gacigo ka thigari kando gakorwo gakĩndira na maũndũ macio tarĩ yo solution? Reke nguga nĩ ngwĩtĩkĩrana na bwana Mwathi. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ma short term ma kũnina gĩthĩna ndagĩka ĩno, no nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ho wa kũnina kĩũndũ kĩu kaimana. He hĩndĩ Nairobi gwatuĩkĩte rĩ operate through kĩndũ gĩtagwo Metropolis. Kĩũndũ kĩnene Nairobi ĩnenehio kuma kũrĩa Machakos, ĩmerie Thĩka, Kiambu, pati cia Kiambu, ĩmerie pati cia Thĩka, nĩgetha kũgĩe na mũbango mwega. Rĩu kamũiria kwanjĩtie gwakwo kũihũre, nĩgetha gũkorwo gũgĩakwo bara cia gũtonya na kũrĩa ũguo, gũkorwo gũgĩakwo mathoko, gũkorwo gũgĩakwo area cia hawkers kũrĩa marĩthiaga. Atĩ wenda gũthiĩ hawking nĩ ũrathiĩ rĩngĩ, ũrathiĩ Juja handũ hake wega, handũ haigite wega, handũ hena mũbango mwega. Hawker othe onokorwo nĩ 10,000 mena yandi yao kũu. Kaũndũ gaka ga kũrehe thigari, niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Moi akiuma gĩtĩ twarĩ o gũkũ Nairobi. Nĩ kwarĩ na magigi nyingĩ mũno, na nĩ hĩndĩ ndakoretwo ndandĩkwo wĩra wa kwendia thimũ, kambuni ya kwendia thimũ, na wakoragwo wĩna gathimũ ũguo, gathimũ gatia watuaga kwaria ũkaigua gũtũ pa, ũkĩrora ũguo ndũramenya kũrĩa gathiĩ. Gũgĩũka tarĩ special squad ya borithi, mũndũ aiya arathagwo hau hau, na thutha wa mĩeri ta 6 Nairobi nĩ ũngĩathire ũkĩaragia na thimũ ũguo, gũkĩhorera, gũkĩhorera nginya Kibaki agĩũka, gũkĩhorera ningĩ kahinda ka hakuhĩ mĩaka ta 3 na 5. Ningĩ kwa andũ makĩanjia gũcoka Nairobi o kahora. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũraririkana Gakuo nĩ okire agĩtuĩka town clerk, akĩhingũra tũmĩtĩti tũrĩa twa Nairobi na gũkũ River Road na Kĩkorok na kũu thĩiniĩ, tũcero tũu wa Juglane tuothe tũgĩkĩrwo rami wega na tũgĩthambio, na tene nĩkuo nginya cokora ciakoragwo, nĩkuo Kwa andũ mathiaga nginya kahinda na kũu thĩinĩ gũgĩthambio rĩu ũkĩona rĩu nĩ kwanjia gũthera andũ nĩ marathiĩ wega na kũu thĩinĩ hũka cikĩanjia kũheo na kũu thĩinĩ cikĩrwo ciendagĩrie kuo. No nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ti ma kwenda kũgĩa na igweta inene, ũkona rĩu hũka ciũkĩte matatũ ci rĩu ciĩ Moi Avenue. For the first time in history, ũragerera Moi Avenue thaa 6 cia ũtukũ, ndũngĩkĩrania Moi Avenue kwa ũrĩa rĩu taũni ya rũgongo nĩ ũndũ wa matatũ mabathi manene, kĩbathi kĩmwe kĩroya kona ũguo gĩkahinga njĩra ithatũ, gĩkahinga roundabout yothe nĩ ũrĩa kĩigana gĩa gũthiĩ Gĩthũrai. Na tutangĩtuĩka andũ a gũtua cira na njĩra nditũ, tutangĩtuĩka andũ a andũ matarĩ na popularist decisions inene mũno, nĩ twagĩrĩire kweheria mbathi icio taũni, tũcitware kũrĩa Ngara, tũciethere kĩharo kũu kũrĩa Jamhuri, ona no getha tũgĩteithia Kenya itũ manjie kũrengarenga itambĩ ta icio ciaku, mũndũ agatembeaga kuma harĩa Ngara agokaga taũni. Keto, mo, pot calling the kettle black. Pot calling the kettle black. No rĩu mwecimiwa hau tũrĩ oro hau rĩ, nduona tondũ plan ici ti hĩndĩ cianjĩrĩria. Haha Ngara he nĩ hakoragwo na stage yakirwo na mbeca nyingĩ mũno. Stage ĩyo yarĩ nĩgetha matatũ citige kũingĩra taũni. Kĩrĩa ya Mũthurwa ĩgĩakwo, thoko ĩrĩa ya Mũthurwa ĩgĩakwo yakirwo nĩgetha, na nĩyo yarĩ anga the most expensive market thĩinĩ wa Kenya hĩndĩ ĩyo ĩgĩakwo rĩ, yakirwo nĩgetha hawkers Hawkers makorwo mathiĩ kuo, makĩeherio, makorwo makĩeherio thĩinĩ wa CBD. Thĩna ũkoragwo nĩ kĩ? Nĩ ithuĩ tũtathikagĩrĩria ũrĩa tũrerwo ĩ, kana nĩ tondũ kana nĩ implementation, kana nĩ kĩ? Gũthikĩrĩria kwĩho, no mũingĩ ndũrĩ na thĩna tondũ mũingĩ wĩna bata wa gwetha indo, na nĩ tũkĩagĩrĩire kũgĩa na discipline ta society, no mũno makĩria nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũrũgamĩrĩra. Mũtongoria wanyu angĩkuonia atĩ gũka haha gwetha ciringi ti horu, atĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩetha ciringi yaku harĩa ũngĩmĩethera, na age kuoya watho mwega, mũingĩ ũkũbuata ũguo. Niĩ ingiuga ongorwo nĩ ũhoro wa mbathi, tene ndonaga ngari itiarũgamaga taũni, ongorwo nĩ Kenya bathi ciokaga cikĩrĩte ũguo, thigari iria ciarĩ kuo ndũngĩrũgama thitĩnji atĩ ndagĩka 5, ũroka we wĩra waku no kũrekia andũ ũthiĩte ũthiĩte, gũtirĩ gũpaki gweterera andũ ũkuĩre andũ Nairobi. Na nĩkĩo mbathi ciaumaga ongorwo nĩ namba 36 yaumaga Dandora ĩgathiĩ nginya Ndagũrĩti, taũni ĩroka ĩtuĩkanĩtie tu, yauma Ndagũrĩti ĩroka ĩtuĩkanĩtie, gũtirĩ ngari cia gũka kũrũgama ningĩ cicoke Dandora atĩ ciambe cihũrĩrie Nairobi. Koguo andũ a traffic department na nĩ harabatara goodwill nene mũno. Thĩna ũcio noguo thĩna wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa governor gũkorwo kũndũ ta metropolis nene nĩ gĩtĩ gĩa gũcagũrwo nĩ mũingĩ, populars. Nĩ ndĩreciria no twagĩrĩire gũcagũra mataũni maya manene matige gũtuĩka county atĩ nĩ mũingĩ ũracagũrana, gũtuĩka gũkorwo nĩ metropolis ĩracagũrwo mũndũ administrator wa kũroraga ũrĩa gũthiĩ na mbere. Okorwo nĩ hũka ta icio rĩu nginya nduka cia hĩndĩ gũkũ ciakuhĩ kũhingwo ciothe, tondũ mũhĩndĩ arĩkĩendia arĩ kĩndũ gĩake, kana mũndũ ũrĩa wagũrire nduka ĩyo gũgĩkorwo haha mũrango-inĩ harĩa indo andũ iria ũrendia he mũndũ ũrendia na ndĩrarĩha- 10 times na less. ndĩrarĩha rent, na ndĩrarĩha maĩ kana thitima, na ndĩrarĩha aruti, Ona nĩwe license nĩwe mwene ndĩrarĩha. wĩra na nĩwe wika, koguo ndarĩ na nginya atĩ cost ya employees arĩa egũkorwo akĩandĩka wĩra. Ũgacoka ũguo mũndũ ũcio arehete kĩmwana kĩngĩ haha thutha wake atĩ nĩ gũkĩbundithia wĩra, kĩu nĩkĩo kĩrĩonaga mũndũ akĩhetũka ũguo mũtumia wĩna kĩbeti kĩega gĩkaguthwo, na tondũ hena harĩa ekũhitha rĩ, hatirĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa angĩmwanĩrĩra. Ũgacoka ũkona nduthi ingĩ ciroka Nairobi. Niĩ ndĩna experience ya gũkorwo ndĩ njikarĩte bũrũri wa Uganda, na ngacoka ngathiĩ gũcera bũrũri wa Nigeria. Uganda Kampala ũthiaga ũguo ũkarigwo kaĩ gũkũ gũtarĩ thirikari, tondũ gatuthi ũiguaga gakũhutia kũgũrũ karĩa kangĩ kara ũratinda ũguo nginya nĩ ũkũrwara mũrimũ wa thakame kana wa cukari, tondũ ũraigua drrrr, thutha waku ũkaigua drrrr, kangĩ nĩ kahĩtũka taũni ya Kampala. Koguo ndingĩenda Kenya tũkinye hau. Ongorwo nĩ nduthi, reke tũkorwo na nduthi iria ci gũkũ taũni, no nduthi commercial cia delivery ya indo, ĩngĩ cia kũrekia marũa maobici-inĩ, no ti nduthi cia gũtuĩka nĩcio cia public transport cia gũkuaga andũ. Twarĩ tũ implement issue ĩno ya mũgithi, na no thaithe nginya mũtongoria wa bũrũri maũndũ mamwe ndigwĩciria county no ĩhote ĩika subway ta mabũrũri marĩa mangĩ ma rũraya. Twarĩ tũrarĩ twĩkĩre kamũgithi ga kũrehaga andũ gũkũ nĩgetha tũhote kũruta matatũ ici gũkũ na njĩra ya ihenya, tũmĩgithi ga kuma Gĩkũyũ gagoka taũni, ga kuma Ruiru gagoka taũni, ga kuma Mombasa Road gagoka taũni, ĩĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihia population. Hau naho hakarehe dimension ĩngĩ, na nĩ dimension ya andũ a biacara, tondũ matatũ ici igũrĩtwo nĩ andũ marageria gwetha mũtu. Hĩndĩ ĩno SGR ĩratuĩkire implemented, kana hĩndĩ ĩrĩa tũranjirie kũhũthĩra SGR, andũ a mbere gũka gũ complain mararĩ andũ a mbathi ici long distance ya kuma Mombatha gũka Nairobi, makauga ĩhĩ, nĩ wamenya rĩu biacara citũ nĩ igũthira, nĩgetha tũkorwo tondũ thĩna twarora wega rĩ, nĩ ũguo mũrauga nĩ matatũ na hawkers na bodaboda. Bodaboda nĩ cirerirwo citigakorwo cikĩingĩra taũni hĩndĩ ĩngĩ, tweterere tuone. Niĩ ndĩrona rĩ itherũ tondũ ũguo nĩguo tũtũraga, no reke tũgĩeterere tuone. No rĩu rĩ, andũ aya a biacara, tuge nĩ twa introduce trams, tũmĩgithi tũu tũhũthũ tũhũthũ, tũ light trains, gakuma ta Kenyatta gakaingĩra taũni ũguo mũthurwo akĩ ũguo rĩ, nigetha andũ matigate biacara, tondũ andũ aya matatũ nao no stakeholders thĩinĩ wa sector ĩyo rĩ, meke atĩa? Change is inevitable. Gũcenjia maũndũ no mũhaka gũkorwo na mbere nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere, no mũhaka maũndũ mekage atĩa, mathiage magĩcenjagia, na hau nĩho andũ tũikaraga tũkariganĩrwo. Mbũrũ mwaka wa 2000 Safaricom nĩguo yakorirwo yanjia kũruta wĩra wa kwendia thimũ. Kambuni yarĩ ya gũkũ ya thimũ rĩ, yetagwo Telcom. Niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ warĩ cukuru nduoĩ maũndũ Yarĩ maya. Yetagwo kĩrĩa Kenya Telecommunication, Kenya Telecommunication bla bla, kĩrĩtwa kĩraihu mũno. KTTC. Ono ĩ KTTC, kĩrĩtwa no tangĩhota gũthoma kĩrĩtwa kĩu rĩ, nĩ kĩama gĩatũthumbũra, no indo tũtioĩ, tuonaga kĩrĩtwa gĩkĩ nene, kambuni noguo ĩnene, nĩgetha moke magwĩkĩrĩre thimũ gwaku nyũmba rĩ, mũndũ nĩ kũmahaka amahakaga. Nĩgetha ũmarĩhage. Ĩĩ, ũgathiĩ obici maita merĩ matatũ, maita merĩ matatũ, nĩgetha moke na agetia kĩndũ. Nĩwona ũguo borithi ciugaga tũtirĩ na maguta ma gũka magakwĩra ũguo. Gũkiumĩra nyamũ cietagwo mobile, rĩrĩa twagũra thimũ ciaiganaga o cietagwo cietagwo Motorola. Na Alcatel Ĩĩ, kĩnene mũno kĩuma ciringi 150,000 na raini tũkamĩgũra ciringi 20,000 na connection charge ya 5,000. Ĩyo ũgũraga ĩyo ĩkĩragwo free kĩigana ũguo. Kũrĩ mũndũ wamerire atĩrĩrĩ, magerie gũcenjia biacara yao to biacara yao nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ĩgũkua. Nĩ ĩgũkua. Makĩtheka, makĩũria hau nũ ũngĩũka tũcinde icio nyamũ ici cia rũhuho, itingĩruta wĩra, ici cia raini rĩ, nĩcio irutaga wĩra. In 6 years they had nĩ monete change, nĩguo manjirie gũcaria gũthondeka telecom ĩrĩa yatuĩkire Orange. Rĩu ona ndiũ ũrĩa ĩtagwo, anga nĩ yacenjirio rĩtwa rĩngĩ. Total change. Andũ arĩa othe marutaga KTTC rĩ, nĩ magire wĩra tondũ nĩ maregire gũcenjia. But guess what? Mobile rĩ, nĩ yathondekire mawĩra ta hihi maita 1,000 marĩa yo yarĩ ya mawĩra marĩa marĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo Telcom yarĩ na subscriber 250. Ũngĩakorire thimũ gwakwa ũkamenya ndĩ mũtongu. Rĩu ona mwana wakwa enayo wĩna mwaka 14 ena thimũ, you understand? Rĩu rĩ, it means andũ aya matatũ na mbathi rĩ, na ta icio cia Mombatha rĩ, matangĩciria macenjie, they are out of business. Na no mũhaka, is inevitable, no mũhaka happen, tũtige kwĩhenia. Ndũngĩma protect, no nĩ magĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka in the new dispensation? Maũndũ macio merũ maroka rĩ, nĩ atĩa tũngĩnyitana namo nĩgetha tũkorwo twĩna kĩ? Tondũ tramways ici ingĩanjia gũka, light rails ingĩanjia gũka, what will happen nĩ igũ create mawĩra maingĩ mũno, tondũ tũkũigua rĩu handũ ha andũ marũgamage haha Koja Mosque rĩ, tũkwanjia gũcaria kũrĩa tũgũthondeka stations njega. Kũu station-inĩ ĩyo nĩ gũkorwo na hawkers, nĩ gũkorwo na andũ, mawĩra nĩ makũingĩha mũno. Tamba nyitĩrĩre point oro ũguo, twambe tuoe thimũ nĩgetha tũtikanine mũhũrĩri kĩrĩa mwĩroreri credit. Sami. We. Yes sir. We watia? Gũtirĩ na ũru, Sami. Ũhoro wa Naikuru? Nĩ mwega biũ ĩ. Ĩĩ, nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ ũhoro wa manake ũcio agagĩtwo Samwa Samtek kuma o haha mwena wa Naikuru. Asante sana. Ngwĩraga pipeline Naikuru tũkagĩra tene, ta rĩu niĩ ndĩrerora ndĩroragĩra Kameme TV ndĩrĩ o haha ũguo thĩinĩ wa wĩra-inĩ ngĩruta wĩra Mosmos. Tũrĩ na maneiba tũkaga kũrora kĩratha haha rĩu rĩ. Thank you so much. Amba ũngeithĩrie ahecimiwa acio mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa security ya Nairobi, tondũ Nairobi ĩno na niĩ nĩ ndĩraugĩte instead of gũka thoko Nairobi, ona nĩ kaba ngathiĩ Mũrang'a, tondũ ndoka Nairobi ngaborwo, ndoka Nairobi ngaborwo, ngĩkinya Naikuru ndirĩ ona kĩno kũrĩra biũ, tondũ niĩ ndiũire, niĩ ndereire Nairobi. Ndirikanaga nĩ harĩ hĩndĩ Ĩrire ngari magũkinya harĩa hetagwo Kĩrĩnyaga Road, mũndũ agĩũka akĩingĩra ngari-inĩ na ngathĩti ya Nation, na ndĩ harĩa ũguo thutha agĩũka akĩhumbĩra. Kĩrĩa niĩ andutĩire ona ndiaragie nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nderirwo rehe ciothe kana niĩ ngwĩke atĩ niĩ iria ciothe ndarĩ nacio nginya makoini ngĩmũnengera. Ndambindirwo hoe tigiti Nairobi njokio Naikuru. Wa kerĩ nĩ andũ aya ũguo makuaga indo. Kũrĩ andũ tũthiaga tũkarĩha, ũkamera atĩ ndĩrenda ũndwarĩre stage. Mũndũ ũcio athiaga nĩma nĩma akehũra cocoro ũguo agacoka mũrigo waku wothe na nĩ wa ngiri ciothe ciothe ma ũgeka atĩ ũguo. Niĩ no njĩre thirikari ya ĩrĩa rĩ ĩrore security ya Nairobi, tondũ nĩma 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 kwanza ithuĩ andũ a biacara ithuĩ nĩ tũcuĩte mũno mũno mũno, nĩ tũkwaranĩria we Ndũng'ũ. Nĩ ngatho mũno Sami wa Samtech kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ ngatho mũno. Gĩtue thimũ ĩngĩ. John Ebenezer. Ndũng'ũ wa mbũrũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na mbara ona hanini, brother. Ũrĩ ũkuo? Ndĩ okuo wega. Ndiekena mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Reke ngwĩre, nyambe ngũpongeze tondũ mũhumbĩre wĩhumbĩte nĩ mũhumbĩre wa hali ya juu. Thank you mũno, asante sana, nĩ kĩrathimo. Na ngwĩraga harĩa ũtuithagia thuti nĩ ũrĩnyonia nĩgetha nani ndĩkĩhana tawe. Ũkanguonie ona mheshimiwa nĩndĩramuonirie. Mwana mwathi ndamona hau nĩ nate yakwa mũno na mwathi Ngai akũrathime mũno, ona mũtongoria ũcio ũngĩ magaithĩke mũno. Twageithĩka. Nĩ arata akwa mũno, na ngwĩciria gĩbindi kĩrĩa tũrehere rũcinĩ nĩ gĩtũkũragia na gĩgatũũrĩria thĩinĩ wa meciria maitũ. Asante sana. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ta rĩu rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, andũ aya mathiaga ũtukũ rĩ, ũkonaga aya makuaga ũtukũ na magakuo ũtukũ, ũgitĩri wao ũkoragwo wĩ kũ? Tondũ nĩ makoragwo hatari-inĩ mũno. Nĩ ũthiaga ũkaigua atĩ mbathi nĩ yathiĩ ũtukũ nĩ yaritũirwa nĩ kĩrĩa nĩ magaithio ũguo ũtukũ. Andũ magĩrĩire kũgitĩrwo aya makuanaga ũtukũ na magakuo ũtukũ, tondũ makoragwo na danger na hatari nene mũno ũrĩa mathiaga ũtukũ na magacoka gũcabiri ũhoro wa ũcabiri wa ũtukũ. Magĩrĩire kũgitĩrwo na njĩra ĩhana atĩa? Aya, kĩũria kĩega mũno, John Ebenezer. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ ikara hau mĩtambo-inĩ tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu oro rĩu. Aya, ũcio nĩ John Ebenezer kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ twĩna andũ aingĩ mũno wa Naikuru marathiĩ na mbere na gũtũhũrĩra. Nĩ ngatho mũno. Msanii. Yes, my brother. Ngwana atĩa? Gũtirĩ na ũru, Ndũng'ũ wa Mbũrũ, msanii Kĩrobi kuma Mai Mahiũ. Tũgacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ, msanii. Na Mai Mahiũ kĩrĩa Naikuru, ndaigua Naikuru ũmũthĩ nĩ tũgĩũkĩrire tene. Mũno mũno kwanja. Nĩ ũndũ wa wĩra. Sami wa Samtech nĩ ndamũigua, nĩ ariganĩrwo nĩ kuga nĩ ndamuonirie Nairobi, no wega. Tondũ rĩu nĩ akĩmenyire ndarabatara rĩngĩ. Rĩu ngĩkĩmwĩre no wega tondũ nĩ agĩcanũkĩte na nĩ acanũra andũ aingĩ, Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Ngũbia ndiĩ nayo nĩ ndaruta nĩ ũndũ wa atongoria mwathi na mũhecimu ũcio ũngĩ, tondũ nĩ matũteithagia mũno. Etagwo John Mbũrũ, nĩ wa kũrĩa gwitũ Rari. Jona Mbũrũ nĩ ndungata njega mũno Rari, nyonaga mamwamũkĩrĩtie kũmwamũkĩria ndĩmwĩre ndakamaconore. Nĩguo nĩguo. Na nĩ maratũhe ũhoro mwega nĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ no tũrakĩyũkĩrĩria nĩgetha magĩthiĩ magĩtuonagia ũhoro wa ũtongoria, Ndũng'ũ wa Mbũrũ, Ngai nowe gũtũkinyanĩria hau. Halafu rĩu, Ndũng'ũ wa Mbũrũ rĩ. Yes sir. Niĩ ndiranyitanĩra na ũhoro wa gũkorwo tũkĩeheria boda boda Nairobi ndĩ ta mkulima mdogo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ngĩthiaga Nairobi na ngona boda boda iria ci Nairobi citinyihĩire o boda boda 5,000. Na njamba icio handũ ha kwamba kweherio, nyonaga rĩngĩ, Ndũng'ũ wa Mbũrũ, tũgĩtua gwĩka ũndũ nĩ hekwenda hagakoragwo na kĩndũ gĩtagwo civic education. Andũ a kũguthũkagĩra ũndũ o ũguo ũgatuĩka nĩ wa ũgweta na ũgatuĩka atĩ ũkũ implement hau hau. Njamba icio nĩ cingĩrambire kwamba kwerimicwo na gũkĩrwo nĩ gũgũthiĩ na nĩ gũthiĩ gũthiĩ nĩgetha mũndũ akorwo agĩetha handũ hangĩ ha gũthiĩ, Ndũng'ũ, nĩgetha matikahũte. Mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari gũkorwo nĩ yarehe squad nene ya squad ĩngĩ tofauti ya kũhũrana na ũgitĩri Nairobi, Ndũng'ũ rĩ, hau he sawa, tondũ Nairobi nĩkuo tũkaga ithuothe. Toguo Sami auga akauma Naikuru, ũrĩa ũngĩ akauma kũ, ngauma Gatũndũ, tũgacemania Nairobi, na nĩ gũkoragwo na complain nyingĩ mũno tondũ andũ aya mĩkora nĩ makoragwo makĩmenya matũroraga tũgĩcuka harĩa stage, nĩ mamenyaga mũndũ ũyũ aumĩte gĩcagi, na rĩngĩ ona magacanũka mona mwena ũrĩa ũrorete makamenya wĩna mbeca. Koguo nĩ makoragwo na matingĩbora, nĩ hinya mũno mũkora wa kũbora mũndũ wa Nairobi, Ndũng'ũ. Tondũ mũno mũno mokaga stage-inĩ ici cia gĩcagi nĩgetha makona we nĩ wacuka ũhana ũũ ũracuba ũũ rĩngĩ ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ magagũtega ndũgũ. Koguo squad ĩyo rĩ, niĩ no ndĩmĩnyite mbaru na ndĩmĩre ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo na thĩna nĩ arĩa tumaga mĩena ĩno ya icagi mũndũ rĩngĩ agĩthiĩ kũgũra indo rĩngĩ nĩ mbombo ya maĩ rĩngĩ nĩ generator ũgekora rĩngĩ ona wagũra generator ĩyo wamĩneana harĩa wakuire tondũ cemiuga nĩ yathi nĩ yahũrithio ũkona igĩrĩ nĩ wamĩaga. Koguo niĩ no njuge ndĩra support tũkorwo na squad ĩyo na no tũrakĩona nĩ tũramĩbatara mũno nĩ ũndũ wa nginya wa mweri thate yakĩhota gũtũteithĩrĩria tondũ nĩ kũrakĩonekana Nairobi gũkĩrĩ na maũndũ maragĩbangwo nĩ NASA. Na tũgakĩona rĩngĩ tũtirakĩmenya ũrĩa gũgagĩikara. Koguo me I support that na na ũhoro wa boda boda kũrutwo Nairobi immediately onokorwo no mekũrutwo marutwo kahora kahora tondũ mamba nĩ meherio mwena wa Isiri kana nĩ meherio mwena ũmwe magoka meheretio ũguo nĩgetha arĩa angĩ makona ũrĩa kũrathiĩ my brother. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ msanii Kĩrobi. Ikara hau mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kaniaru. Nĩ kwega mbũrũ ĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno ũyũ ũhoro waku. Ithuĩ tũrĩ ega mũno gũkũ Kikuyu Thogoto. Ndiagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ngeithia hecimu acio mũno mwathi na MC ũcio ũngĩ nĩ warari. Ĩĩ nĩ warari. Nĩ twageithĩka. Ĩĩ nĩ wega nĩ kũmũmenya. Arabu ngwenda kwaria ũhoro wa security ya Nairobi ĩ. Yes sir. Nĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie mũno nĩ wona hũka. Hũka nĩ ũndũ wa mũthongomano rĩu ndũngĩmenya andũ arĩa maratunyana na arĩa marakĩruta wĩra wa hũka. Hũka nĩ magĩrĩirwo nĩ kweherio macoke mahote kũbanga ũhoro wa matatũ ta rĩu ũngĩthiĩ na harĩa matatũ ihaicagĩrwo ikundi cia wano bai hakorwo andũ mathongomanĩte mũno rĩu ona na acio maratunyana rĩu magakĩoya chance ya kwĩhithania kũu. Koguo Sonko no mũhaka akorwo e mũkari atige kwenda oigaga nĩ gavana wa andũ arĩa anini rĩ rĩu andũ makoya advantage. Arabu Sonko Rescue Team nayo ĩbangwo wega tondũ mũndũ nake no ekĩre t-shirt ya Sonko Rescue Team na rĩngĩ nĩ mũkora. Nĩaumĩte na mũbango mwega naguo nĩ ũkwenda ũgĩe na mũtaratara mwega nĩgetha ndũrĩ mũndũ ona ta no harũkie t-shirt ya Sonko Rescue Team na no mĩkora ĩhitanĩtie kũu nawe bango akorwo nĩ ekũmĩenda na bange wega. Woni wakwa nĩ ũcio. Nĩ ngatho mũno Kaniaru nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Thiĩ na mbere na na kwĩrorera Kameme TV tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Thank you very much. Ũrathiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũrageria kũrora atĩrĩrĩ kĩhumo gĩa thĩna ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũgitĩri thĩinĩ wa Nairobi nĩ ũhagũkĩte mũno rĩ nĩkĩ mathĩna maya marauma nako tondũ mĩaka igana ũna tũronete ũndũ ũcio ũthirĩte mũno no rĩu nĩ hĩndĩ wanjĩtie kumũrũrũka nyingĩ mũno. Thĩna ũcio ũrauma naku. Mũndũ ũgwĩtwo Japheth Koome arĩ we county commander wa thigari gũkũ thĩinĩ wa Nairobi akauga atĩ nĩ kũrarĩ na mbeca nyingĩ mũno cirakoretwo cikĩheanwo thĩinĩ wa campaign na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũkona atĩ andũ tondũ wa kũmenyera gũkoragwo mena mbeca mũhuko-inĩ nĩ manjĩtie ũhoro wa ũmaramari na ũhoro wa wĩkinaĩ makaiga nĩ manyitĩte andũ 35 no rĩu rĩ gũgathondekwo nginya squad njerũ ya thigari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩdeal na maũndũ macio no kĩu nĩ kĩhonia thĩna wa ũndũ ũcio rĩ nĩ ũrĩkũ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ. Twarie ũhoro wa hũka, twarie ũhoro wa matatũ gũkorwo atĩ nĩ cira crowd mũno Nairobi. Hawkers nao rĩ tũndiru nao atĩa mheshimiwa? Kahinda gatarĩ ga kũraihu nĩ tũrahotete kũ manage hawkers. Magakoragwo nĩ maroka Nairobi mathaa ma hwaĩ-inĩ na magakorwo matirakĩra Tom Mboya Street gũcoka mwena wa kĩanda na tũbara tũu tũgakorwo twĩkĩrĩtwo rami tũgathera wega na gũgekĩrwo matawa nĩgetha ũkagĩa na security. We need to go a step forward. Tuge atĩrĩrĩ sehemu iria cikuhanĩrĩirie na taũni ya Nairobi tũtige mũno gũkoragwo tũkĩrora CBD o ũrĩa ũrona matũra ma estate marathiĩ makũrĩte tũgĩthiĩ tũgĩthondeka tũmĩbutĩti twega hũka tondũ mangĩheo ũndũ mangĩthiĩ mairigĩirwo wega na makagitĩrwo wega ta rĩu kũrĩa Mũthurwa kũrĩa mwena wa Mũtindo wa mwena wa Umoja nĩ wonaga bara-inĩ ĩyo yothe nĩ gwathire ũguo kũgitĩtwo kũgĩthiĩ kũgitĩtwo ũguo hawkers nĩ marĩonaga gwa gũikara. Tũtirenda atĩ hawker matwarwo handũ hamwe thĩinĩ wa bũrũri wa Nairobi kana mwena wa Nairobi atĩ matwarwo harĩa Ngara othe no tũrabatara ma spreadwo kona ciothe okorwo nĩ Kawangware harĩa thoko kana bara-inĩ ya Kawangware makĩrwo tũcĩndi twega makahotaga gũcambwo andũ a mwena ũcio. Okorwo nĩ mwena wa Mũrorong'o harĩa mũgithi ũhaicagĩrwo Mũkĩra ũyũ ũngĩ bara-inĩ hakwo tũcĩndi twega, nao makorwo magĩcabu andũ a mwena ũcio. Okorwo mwena wa Umoja nako kũrĩa Mũtindwa hakwo tũcĩndi twega, nao makorwo magĩcabu andũ a mwena ũcio bara-inĩ cia kũu. Okorwo nĩ mwena wa Thika Road gũkũ Kamakis Lane ĩyo hakwo tũcĩndi twega, nao hũkaca a mwena ũcio macabu andũ a mwena ũcio. Tũtige ithuothe gũkoragwo tũgĩũka Nairobi atĩ tũgataima mũtumia ũrĩa ũrauma wĩra-inĩ Nairobi twĩ handũ hamwe ithuothe, tondũ no arĩthi gwake rĩ, ndũthiĩ ũmweterere na hau. Kwarĩ na mũbango wĩho ĩ na Sonko arĩ haha agĩka campaign na agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhingũra kĩndũ ta Koinange Street ĩkahingũrwo mũthenya ũmwe, kwarĩ nĩ mũthenya ũmwe thĩinĩ wa kiumia, nĩgetha hawkers magakorwo metĩkĩrĩtio, ĩkahingwo barabara, andũ magoka, andũ acio a mĩarĩro magoka makara indo ciao hau. No rĩu rĩ, twahũthĩrire bilioni nyingĩ mũno, mamilioni maingĩ ma mbeca mũno gwaka Mũthurwa, thoko ĩyo ya Mũthurwa, na tukĩrwo nginya ona haha ũguo Ngara nĩ hegũkorwo hagĩakwo kĩrĩa, nĩ hegũkorwo hagĩakwo thoko ĩngĩ ya hawkers. Nĩ tũgũcoka ningĩ tuge twĩna thoko twakire no tũtirahũthĩra, kana ũrĩa ĩrahũthĩrwo ti ũguo, ũguo tiguo warĩ muoroto, ũguo tiguo yarĩ target. No rĩu reke tũhingũre taũni gatagatĩ nĩgetha twĩtĩkĩrie andũ aya a mĩarĩro. Maũndũ macio nĩ marakũmĩkĩra sense? Ũndũ ũcio wa kũhingũra mũthenya ũmwe wa hawking rĩ, ti ũndũ mwerũ. Nĩ ũndũ wĩkĩkaga mataũni mothe, hakuhĩ mothe mataũni marĩa me bata thĩinĩ wa thĩ. Ona ũngĩthiĩ Vienna, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ kũhingũrwo mũthenya ũmwe. Kana nĩ kwĩ mabũrũri mahingũraga ta Tuesday. Kwĩ mabũrũri mahingũraga ta Sunday. Na ta rĩu to gũkũ gwitũ, gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa ũguo tũikaraga rĩ, wega nĩ kũhingũra ta Sunday hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na wĩra mũingĩ. Ndaigua ũguo rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna na ũguo, tondũ rĩu kũhingũra bara, ona angĩkorwo nĩ bara igĩrĩ ithatũ, ũkahinga ngari, nĩgetha irutĩrwo wĩra ũcio o mũthenya ũcio. No no akĩmenya rĩu mahĩtia maitũ nĩ atĩ ta rĩu rũciũ ũngĩhingũra kiumia, ũhingũre Sunday, ndĩna ma Monday. Ona o Monday ta no ũrĩa magoka. riũa riuma na gũkũ rĩgaikũrũka itherero on Monday, ahũka acio no makaroka. Na moige nĩ tũrerirwo. Na matikwanjia marĩ 2000, makwanjia harĩ ũmwe tu, kana ũmwe kana erĩ. Mateng'eranio nao thikũ igĩrĩ, nacio thigari ciĩke atĩa? Inoge. Inoge itigane nao. So I think ũndũ ũcio wa kũhingũra nĩ mwega, na njuge bwana Jonah Mburu hau nĩ arie ta atongoria acio. Mũndũ wothe ũragũra kĩndũ Nairobi street-inĩ, nĩ arainũka mũciĩ. Arainũka. Kana nĩ waru, kana nĩ mboco, kana nĩ minji. Tondũ tũtikaraga CBD. Gũtirĩ mũndũ ũikaraga Tũtikaraga CBD. CBD. Nĩ andũ anyinyi mũno maikaraga CBD. Kũu nĩ kuonania maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo gwĩkwo na kũu nja. Kĩrĩa gĩkwendeka nĩ political will. Na nĩ nditũ, my friend. Tondũ ũyũ nĩ siasa. Mĩtugo ĩ Nairobi, bwana Kome, tiga gũcaria itũmi nyingĩ atĩ andũ marĩ na mbeca, anga mbeca irathira. That's is not a true statement. It's wrong. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ gũtuĩka nĩ siasa. Tondũ andũ acio maikarĩte kũu nĩ mena protection ya politicians, nĩgetha makorwo na kura ciao hau. Na nĩ tũĩ ma MP a Nairobi arĩa mekuo, nĩ tũĩ governor ũrĩa wĩkuo, they are all populists. Mũbango ũrĩa menayo matireciria beyond. Nĩ andũ ũrĩa ngũkwĩra, nĩ andũ a mũcere, nĩ andũ a plan ya mwaka ũmwe, kũ makahanda mũcere. Twarĩa tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa Jonah Mburu akorigagwo nĩ akũremagwo nĩ kũgweta, tũgathiĩ tũgacita handũ hana. Tũgacoka ningĩ tũkũrĩa gwĩka atĩa? Kũrĩa mũcere ũcio. Nĩ tũkwenda twĩcirie mũno ũhoro wa long term. Plan ĩrĩa na mheshimiwa nĩ akũgwetete, plan ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki arĩ nayo nĩ plan ĩngĩtũmĩka worldwide. Ndĩna mahe mũndũ ũrĩa oya plan ĩyo athiĩ akatũmĩre handũ. Metropolitan. Na nĩguo nginya nĩ appointire minister wa Metropolitan, nĩgetha manjie kũ develop. Na conversation ikĩanjia kwaria, tondũ nĩ ndirikana ndĩ Athi River, Mutula Kilonzo nĩ okire. Tondũ Athi River yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ area ya industrialization. Agĩta industries othe arĩa marĩ mwena ũcio, nĩgetha marĩrĩrie ũrĩa kũngĩ expandwo. Na twarĩ na workshop na tũkĩbanga mĩkakati ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Hatirĩ njĩra ĩngĩ. Na nĩ rĩu korwo kwĩna political will, ĩyo nĩyo njĩra twagĩrĩirwo gũthiĩ. Ĩno menya ndĩraiguire, njiguaga he hĩndĩ ĩrĩa Otuoma marĩ minister wa agriculture nĩ athire Israel nĩgetha marore ũrĩa thamaki ikũragio ici cia ponds. Mathiĩ rĩ, magĩtuĩka impressed mũno. Magĩũka makĩanjia, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na project cia thamaki cia Nĩmarĩithirie kũire. mũno thamaki. Rĩu mathiĩ marora mĩgũnda ĩyo makĩona ũrĩa kũrathiĩ wega, ũrĩa makũrĩtie thamaki nyingĩ rĩ. Otuoma akiuma rĩ, akĩũria minister atĩrĩ, by the way, Kire uhoro uyu ri wa thamaki to ni mwega muno wanjirie ku ati minister no gucoka acokire obici agithie akihingura ndro akimurutira fairo akimune yari plan ya Kenya ya 1975 ya gukuria thamaki haha niho turarutira idea makithii maki-implement niguo ndirakwira meciria macio ma rucio meciria macio ma gucagura atongoria ati tondu ni a kabira itu tondu ni maratwikira maundu macio ma rescue teams cia itari na kuria iri tondu ni aratuhe igutura tuigite hau netha tuthie na mbere no mwaka twicirie atiriri ni tukwenda tumire na twicirie na undu umwe mburu mundu ugwitwo Michuki ndimugwete maita maingi haha Michuki aingira akorire Nairobi matatu ihana uria ihana na hindi iyo ni ukuririkana hindi iyo twa matatu-ini twabangagwo ta thamaki ona hindi iyo ni gukaga kimwana yoka gikagucia mutumia gikamuigana haha gikamutindika gikamove gikarehe andu aria nyinyi matiũĩ ũguo ũgaikara haha ũgatindĩkwo yani mũkabangwo nginya mũkapakwo ta thamaki Michuki gũtirĩ mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira gĩtĩ-inĩ rĩ ũgaikara gĩtĩ gĩaku na haha hagaikara mũtumia gatagatĩ ka magũrũ maku na ũcio ũngĩ agaikara mũtumia gatagatĩ ka magũrũ mangĩ rĩu agĩkũhe mũtungu you can imagine muona thĩna na mĩtugo ĩrĩa ĩkoragwo matatũ-inĩ yarĩ mĩũru mũno yarĩ ya ũra-thoni Michuki oigire kuma rũciũ ndoigire kuma mweri ũcio ũngĩ kuma rũciũ gũtikagĩe matatũ ĩkũrũgama mũndũ matatu ciothe ikue andu aigana capacity na makiuga biacara ni iguthuka biacara iguthuka ndiũĩ gwathire atia twina maroni akiuga gutire thi mugecongera kamicuke ka mbao mwarie nako ni ndarikia ki na uhoro and it worked which means ona umuthi kungigia na mundu ukuruga moige hawkers moime Nairobi today no moime ni mekuma na mangiuma bururi Nairobi no icenjie ndũkũ require special squads no tondu andu aya no a mũrũ wa maitũ na no aria maitũ rĩ true niĩ nĩkĩo ngũkwĩraga niĩ ngĩtuĩka gavana wa Nairobi ũmũthĩ ũyũ tondũ ti mbeca nyingĩ ingĩhũthĩra road reserve iria ciothe cina gũkũ estate-inĩ tondũ guothe kwĩna bara nene cia thirikari na nĩ road reserve ngũthiĩ njake tũcĩndi twega o estate tũcĩndi twayo o estate tũcĩndi twayo twega huka aya ngĩmaingata he harĩa megũthiĩ na ndigũthiĩ atĩ kũmagaĩra atĩ we nĩwe ngũhe we nĩwe ngũhe ũrĩa egũthiĩ kũu agaĩrwo nĩ mũndũ wa kũu wĩtĩkĩra kuma Nairobi agaĩrwo first go first serve ndĩreciria atĩrĩrĩ mheshimiwa aroiga atĩrĩ na nĩguo twĩciragia maita maingĩ na nĩguo ngwendaga kuga Michuki oigire na wagweta wega andũ nĩmoigire biacara nĩ igũtoma na gwĩcenjia ũngĩmenya andũ nĩ aici rĩ ndũngĩanjia kũmateithia nĩgetha meke atĩa inyuĩ ndĩraikũiya ĩ ngĩcaria ũrĩa ngũmũthondekera kĩ because is it legal hawkers gũkorwo me bara mbere ya nduka aca rĩu we ũra protect mũndũ ũtareka ũtarabuata no nginya mambe mathiĩ go rũciũ tondũ nĩ ũndũ ũmwe na kũmenya nĩ mafia kwĩna mafia imwana iria ciarĩ nyamũ yetagwo mũngĩki rĩ no meitiarĩ mawĩra nĩ tũngĩathondekire ũndũ tũkwanjia kũmacarĩria mawĩra nigetha matige mũngĩki is nonsensical stop mũngĩki today abai mutige nigetha nigetha riu tũnegotiate mũtarĩ criminal nĩ muoka rĩu handũ hangĩ hega tondũ ũndũ ũyũ wa insecurity rĩ kũringana na ũrĩa tũrakĩona gũgĩthiaga na gũgĩthiĩ na mbere rĩ andũ arĩa ta rĩu ũngĩrora ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi gaka ka mbere rĩ andũ aya maraiya rĩ aya ti andũ a rika rĩaku bwana Mwathi ona ti andũ a rika rĩaku mheshimiwa aya nĩ andũ ethĩ mũno tũũ nĩ tũmwana tũnini mũno ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ ndũng'ũ rĩ rĩu niĩ ndingĩthiĩ kũhũra mũndũ ngeta tondũ ndĩraroka haha mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka nĩkĩo arakorwo agĩthiĩ kũruta wĩra wa gĩthemba kĩu thirikari ciarĩ thirikari ya county government na national government rĩ nigetha andũ aya ethĩ makorwo matarĩ street-inĩ matarĩ harĩa ũguo karũthingo-inĩ metereire mũndũ aume kũrĩa aumire ATM-inĩ arute ciringi ciake 1000 athiĩ amũtunye rĩ nĩkĩ kwagĩrĩire gwĩkwo magĩrĩirwo gũthondekerwo opportunities cigũthondekwo atĩa nigetha mehere street-inĩ o ũrĩa Mwathi auga tũgĩthondeka opportunity no nginya twambe tũkorwo twĩna law and order law and order na he kaundu kaumĩrĩte thĩinĩ wa Nairobi ĩno itũ ica ikuhĩ Ũngĩthiĩ na gũkũ matũra ma Kayole, niĩ ndĩ mũnyaka tondũ biacara yakwa hũraga Nairobi yothe nĩ njeraga macinani mũno gũkũ Nairobi. Hatirĩ irima itoĩ ona rĩmwe. Na ũngĩthiĩ matũra ma na gũkũ Kayole na ũthiĩ na gũkũ Korogoco, ũthiĩ nginya na gũkũ Pipeline, nĩ gũcokete kĩndũ gĩtagwo gangism. Ũrakora Kayole hena gang ta ithatũ, na gang icio nĩ cira attract andũ anini mũno tũmwana nginya twa thukuru twa mĩaka 17. Ũkerwo atĩ waguthũka mwena ũyũ ũguo hwainĩ nĩ ũgũka na ciringi 30,000. Na thĩinĩ wa ngiri icio 30, wana mũnene wa gang 10 nĩ mũgũtigwo na 20 cianyu. Ũgakora nĩ hacokete kaũndũ kangĩ ka gangism. Ũgakora hatirĩ kamũthaa gatarĩ na gang yako. Na nĩ kaũndũ koru mũno kangĩanjia gũkũra. Koguo kamũiria twambĩte gũcira atĩ kana imwana ici nĩ wĩra ciagĩte rĩ, tondũ nyingĩ nĩ kũnana ti wĩra. Ũngĩ nĩ wa form 4, imwana ici cireyonage aingĩ me thukuru me form 3 na angĩ me form 4. Koguo ona matikinyĩte level ya kwanjia gwĩciria gwetha wĩra. No nĩ marenda get rich quick. Tondũ thĩinĩ wa gang yao nĩ marona mũndũ wĩna 500,000 na ira ndararĩ na kĩndũ. Rĩu koguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũteng'era na ihenya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na Kwekwe squad nĩ cianinĩte nyamũ icio na gũkũ Dandora. Dandora he hĩndĩ ũtangĩathire ũguo ũtuĩkanie ũtarũgamĩtie ũguo na ũgatunywo kila kĩndũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya barigici andũ othe makwĩroreire. Rĩu gũkĩgĩa na squad cia borithi ciahotire kũdeal na imwana icio mũno. Nĩ ũkũiguaga imwana ciathiaga nginya nyũmba cigeta mũirĩtu ta ũrĩa, cikamwĩra, cikera nyina ũrĩa nĩwe tũrenda. No ngorwo ndũgũtũne ũrĩa tũthiĩ nake rĩ, tũgũthiĩ nginya nawe kana tũtige twakũraga. Na hĩndĩ ĩyo nĩ imwana mũgwanja na cina nginya bunduki imwana cia form 3. Cika recruit kairĩtu, cigatwarana kũu cigakagania maũndũ moru mũno matarabatarana society ĩno. Koguo thirikari ya county na ya national government magĩrĩire maikare thĩ tũgĩe na kamĩtĩ ya gũcira maũndũ Ũguo maya. ti gũthondeka ĩrĩa twĩtaga vicious circle, tondũ tũrathiĩ kũiya tondũ tũtirĩ na wĩra. No nayo thirikari yũke yuge tigai kũiya Ndakwĩra nĩgetha tũmwethere aingĩ ona ti arĩa me wĩra, tũmũthondekere ndakwĩra ũrakora nĩ opportunity. imwana iria cirarĩkirie form 4 cietereire gũthiĩ college. Ndiũĩ kana nĩ ũraiguire imwana iroragĩtwo Kariobangi. Irarĩ imwana nyinyi mũno. One of them nĩ unfortunately nĩ njũĩ ithe, na ithe ona ndaroĩ, no in fact they are in denial, ndarĩ kĩrĩa na ndingĩkiuga either way. Tondũ ũyũ na ndora niĩ ndiũĩ, no werethwo wĩra ũrĩa arutaga ũkanjia kũrigwo, ũkona hena kaũndũ na nĩ sorry mũno tondũ ithe nĩ ndĩkĩmũĩ na of course nĩ ndĩrakĩigua ngĩmenda kũma support mũno morally na psychologically. No rĩu arora rĩ, imwana icio irarĩ tũmwana tũnini mũno. Nĩ Mĩaka maũndũ aroiga 18, kamwe mĩaka karakorwo 19, karĩkia form form 4 4, wetereire ũthiĩ college. Wetereire ũthiĩ college na nĩ ona ũkĩtamĩta vicious circle rĩ, hatirĩ apology ya kũnina crime, hatirĩ apology ya kũgiria andũ gwĩka wĩkinaĩ kana gwĩka maũndũ moru. Akorwo nĩ twa decide Nairobi gũtigũkorwo na boda boda, kwĩna andũ 5,000 mangiuma rĩ, Ngai witũ ena hinya wa kũmahe wĩra handũ hangĩ. Na ngũheire example ya Telcom yandĩkĩte andũ ngiri tuge 100, nĩguo okire Safaricom rĩu yandĩkĩte andũ milioni anga milioni anga cigana. Ĩyo ũngĩrora nginya agent nginya nyamũ icio ingĩ ciothe. 1990 rĩ, computer nĩ cia introduce-irwo mabengi, sorry, na mabengi rĩ andũ na andũ aingĩ mũno magĩtigithio mawĩra, Barclays Bank, Standard Bank, atĩ computer nĩ ciĩka atĩ nĩ ciaingĩra na nĩ kwanjia nyamũ ciĩtagwo ATM. No menya icio nĩ extinct, nĩ iratuĩka extinct rĩu ATM. Gũgĩtuĩka atĩ ici nĩ kũhotomia uchumi wa Kenya tondũ aingĩ nĩ makwaga wĩra. Na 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 ndiũĩ nĩ kana nĩ ũkũririkana Jona, ona arũgamĩri a mawĩra, aruti a wĩra makĩnegena mũno. Makĩnegena mũno ta ũrĩa kũrĩa kwa macani atĩ nĩ magũtuo nĩ Thank you. macini. Computer cioka rĩ, ciarehire rĩu biacara nyingĩ gũkĩra biacara iria ciarĩ ho hĩndĩ ĩyo, which means nina crime kwanza, then you sort out that issue. Hena issue ĩyo ya mawĩra nĩ two prong. One, ta bũrũri rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kwanjia kũ encourage manufacturers nĩgetha mahote kwandĩka andũ aingĩ, tondũ nĩ tũtuĩkĩte rĩu bũrũri wa kũ import handũ ha gũthondeka. Ũcio nĩ ũndũ njugĩte maita maingĩ. Two, no mũhaka twanjie gũcenjia culture ĩrĩa ĩho ya andũ anyinyi, atĩ mũndũ nĩona mwathi nĩ aratwarithia ngari ena mĩaka 15 rĩ, akanjia kuga atĩ no mũhaka njigane na mwathi, na ndũĩ mwathi nĩgetha atwarithie ngari nĩ arute mĩaka 30. Okay, culture ĩyo that's an education which is very difficult, nĩ kũ require debate ndaihu. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nyambe njuge twambe tweherere maũndũ ma Nairobi. Mheshimiwa, na nĩ ndakwĩrĩte mheshimiwa nĩ anjĩrĩirie kaũndũ kega mũno kũrĩa gwitũ, kaũndũ ka public participation. Mĩcemanio ĩrathiĩ atĩa? Mĩcemanio Iro ũrarĩ na mũcemanio? Iyo. Iyo. Kiumia ndĩrarĩ na mũcemanio kũrĩa ward ya Kambũrũ, na geithĩkai andũ a Kambũrũ, nĩndĩramũcokeirie ngatho nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene mũno. Andũ maroka na njĩra nyingĩ na nĩndĩrona nĩ kaũndũ kega, ngoro cia andũ nĩciraigua cikĩiganĩra. Mũkĩte kũrio ciũria na kũria ciũria atĩ mũkwenda twĩke atĩa na mbeca ici tũheagwo nĩ thirikari, mũkwenda thirikari ĩtwĩkĩre atĩa mĩaka ĩno ĩtano kana mwaka ũyũ tũrĩ, na nĩ tũragĩthiĩ tuonete atĩ nĩ kaũndũ kega. Ũmũthĩ twĩna public participation kũrĩa itũra rĩa Nyamba rĩa plants, nĩgetha andũ a itũra rĩu makorwo makĩnjĩra ũrĩa mekwenda financial year ĩno ndĩmekĩre na mbeca cia CDF. Hena mĩtaratara ĩrĩa bangĩte, no nĩndĩrakĩenda heo tiki nĩyo atĩ ĩyo nĩyo mĩagĩrĩru na nĩyo ĩkwenda kũheo priority. Kambũrũ nĩtũrarĩkirie, Nyandũma kwanyu nĩtwarĩkirie tũkĩmenya mathĩna marĩa andũ mothe marenda nyanjĩrĩrie, nĩgetha mbeca cia CDF cigĩcoka gũtonya, tondũ citirĩ ciratonya, aciari me hakuhĩ kũnina nĩ ũndũ wa kwaga bursary. Oi thirikari tũreherei mbeca icio. Ciatonya ũguo, in the next 6 months financial year ĩtathirĩte, maũndũ mau mothe andũ makoretwo makiuga nĩmo mekwenda mekwo, nĩmo tũkũhe priority, nĩgetha itũra ritũ rĩkorwo rĩkĩambarara na rĩkorwo rĩgĩthiĩ na wega. Mĩcemanio ĩno rĩ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ya mũthenya ũyũ rĩ, mĩcemanio ĩno thĩiniĩ, tondũ ũgũgĩkorwo wĩ mũmbunge mĩaka ĩtano, mĩcemanio ĩno ũrenda kũmĩholdaga na frequency ĩhana atĩa? Mĩcemanio ĩno to ya kũria ũrĩa mũrenda gwĩkĩrwo, nĩ ĩrĩkoragwo also ya kũmũ update ũrĩa twĩkĩte na inyuĩ, kana nĩ ndĩra meet expectation cia raia. Twaikara mĩeri ĩrĩ ningĩ ngeka mũcemanio ũngĩ, ngamwĩra bara ĩno nĩ ndĩranjagia gwĩkĩra maramu, na nĩ mũrona nĩ ndĩmĩanjĩtie nginya harĩa, nĩ mũrona ta ĩraturwo wega, nĩ tuoneire anake anyu mawĩra bara ĩyo ĩgĩakwo, nĩgetha tũgathiaga twĩ ibuku-inĩ rĩmwe, tũgatigaga gũkorwo atĩ constituency na mũmbunge wao nĩ maũndũ merĩ tofauti, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkonaga ciana citũ iria tuoneire mawĩra, ũrĩa tũkũrĩtie itũra ritũ. Koguo o mĩeri ĩtatũ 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 nĩ ndĩrabatara gũkoragwo ngĩnyitanĩra, ningĩ kũnyitanĩra mĩcemanio ĩyo tũnyitanĩte nginya na andũ metagwo Office of the President, kuga cibũ, DV, nĩgetha tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtige kuoneka tarĩ kũhũra tũhũranaga na mũingĩ. Mũingĩ ũkonaga atĩ mabataro mao na mathĩna mao nĩ mara-addresswo hingo ciothe. Nĩ ngatho mũno. Mwathi ndũgĩtũrĩkĩrie nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩno. Okay, fine. Ngwĩciria meciria macio mheshimiwa namo nĩ mega mũno, na ngwĩciria na mokire na kĩũria tabarĩra-inĩ ĩno. Ngwĩciria nĩ mũndũ ũhũraga kuma gĩcũgũ, etagwo atĩa? Kijana Msafi. Kijana Msafi. Nĩwe woririe rĩu rĩ, ithuĩ ta andũ rĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũ participate na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na mheshimiwa, congratulations. Asante sana. Tondũ wa set pace ya maũndũ marĩa mbunge othe na atongoria othe magĩrĩirwo gwĩka, gwĩta andũ ao nĩgetha maranĩrie. Wewe Kijana Msafi, caria MP wanyu mwĩre atĩrĩrĩ, mwanjie na gĩcagi kĩanyu, arehe atongoria othe a thirikari, andũ a NHIF, andũ a nyũmba kumi othe moke hamwe nĩgetha mwarie maũndũ marĩa mwĩnamo hau area-inĩ ĩyo yao yanyu, na ĩyo nĩyo public participation nĩyo ĩgũkorwo ĩna bata mũno. Na njokeria erori ya Kameme mũno nĩ gũtwĩroragĩra. Thank you. Mheshimiwa, ngwĩre twĩna mwĩhoko mũno nawe, na twĩna mwĩhoko mũno na atĩ itũra ritũ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkũra na rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, tũtigage kuoneka ta tarĩ ithuĩ tũkoragwo tũrigĩtie mũno. Guo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ rũrũ twaranĩrie. Bwana Mwathi, thank you so much nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ ngatho. Na mũno makĩria ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩbundithia nginya andũ a gwitũ, ũkoragwo kĩndũ gĩtagwo civic education, kũbundithia andũ mawĩra ma county government, ma national government, na ndĩmwĩre andũ arari tũthiĩ na mbere ũguo, na nĩ njũĩ mũico wa ũhoro tũkuona maendeleo na njĩra nene. Ngai amũrathime. Thank you very much. Nawe mwĩroreri, nĩ ngatho mũno. He kaũndũ tondũ ndaigua gĩathimũra, he kaũndũ ndĩrathomire na nginya ndanoti haha ngathĩti-inĩ, gwathimũra mũndũ ahingĩte ũrĩa tũhingaga maniũrũ ũguo, tondũ tũkaga haha gũthomithia andũ. Kũhingũra ũngĩathimũra ũhingĩte maniũrũ ũguo, wĩmenyerere mũno tondũ nĩ ĩhũrithagia mũkiha, kana ĩkũhũrithie kĩrĩa thĩinĩ wa mahũri, no ĩhũrithie mahũri. Ũguo nĩguo, ũguo nĩguo. Ndangĩathimũra ningĩ hingũrĩte ũguo, ĩndĩ akĩihũria virus. Nĩkĩo mũndũ, nĩkĩo mũndũ ahingaga kanua, nĩkĩo mũndũ ahingaga kanua. Ĩndĩ agĩkũgwatio nawe ngoro yuma. Ĩyo nĩ science. Na ndũngĩagio na science. Kaba ndĩmũgwatie handũ hakuhĩ. Kaba ngĩe homa gũkĩra ũrware. Ai ai. Ngatho.